tungana na muthuri Tikong'o wa Kariuki, muthuri wa miaka 70 uria thutha wa gutiga wira wa urutani cukuru-ini wa Ndorome mwena wa Mwea miaka mingi na hau thutha acokirie ugi wake tiri-ini na akiambia urimi na akiona no wega kuiga muthitho wa ugi uyu cukuru-ini uria ambiriirie. Andu aingi meciragia no mbembe na muceri ikuraga Mwea, no thutha gwika experiment na mboga imera iria tukuritie mboga guku tukuria mboga ndungu muno. Arauga mutino munene wa ukuru ni gwitikira kuhuruka muno riria mwiri wambia kurega wira na kuongerera ati gukorwo agicanjamuka wira-ini wa mugunda guthoma oro hamwe na gutukana na mbeu njithi ni maundu matumite aikari ario mwithi. Mbeu njithi reke yuge ni mekwenda meciria keri ndemere Ngai ni amaheire a lot of cells in their brains na cells cia kuruta wira ni kwari kurira thi ni mokire meciria ni atengeka next matige kwamba gwiciria ati mari tonga magia migunda kuma kuri maithe. Muthuri uyu uri watungirie ugi uyu ni ithe kuma kwao mucii mwena wa Ndunyu ya Chege Gatanga Murang'a akoretwo akirithia nguku cia kienyeji hamwe na urimi wa mboga, indo iria ugite ikoretwo ikimuteithiriria kurugamia cukuru wake wa Roka uria ambiririe na matanya amwe ndareciria kuguririo kuma nduka-ini kuona ati arutwo ake mariaga kiria thigineire mugunda-ini. Tukiona cia nduire wega muno tuhe matumbi ma ciana tukiona makwendia tukiongerera gitwika 200 na riu ni urimi tunyitite wega muno na kahinda-ini gaka nguku different stages twina nguku irathi gukinya 800. Gicunji kinene kia andu meiraga guikara thi na kuiganira utakwaga kindu niguo muturire wi cama indi thina ni ati hakiri tiriaga na ciendaga gutura icanjamuritwo na njira ino mwiri ugatura na hinya na mirimu igakurira mundu agacoka withi akiriaga wega na thayo wa ngoro. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Julius Kareithi wa Munene.